Geithi. Uhoro. Mwega muno. Magi Kings. In the house. Nedoka. Nedoka. No agora. Nedoka. Ndiye gĩkoragwo gwĩka Faranja. No rĩu rĩ. He message ndĩronire. Ũndũmĩire. Ũinvitĩte atĩ graduation kaĩ mũndũ ũthomaga. Niĩ Magi Kings rĩ. Ndĩciragia atĩrĩrĩ. Atĩ no wakinyire handũ njigua mũndũ akinya akora kĩbaũ kĩndĩkĩtwo no school ahead. Rĩu wĩkĩ tũrathomanĩra tũkorire. Rĩu rĩ. Niĩ ndĩrekire ũguo ĩ. 2 years ago. Nĩndacokire thukuru kũrĩa Fulbright Theological Seminary ĩgũkũ Seattle, Washington. Is a accredited school in Washington State. Nĩndĩmĩiguaga Fulbright. Fulbright. Na arata kadhaa mathomaga. Our chancellor is called Folshi. Our vice chancellor is called Dr. Githuku. Yes. It's situated at Trinity Baptist Church. Record. Niĩ ngĩthiĩ ngĩka certificate in theology and biblical counseling. Yes. Na coming Saturday. Gweciria nĩngũikĩria andũ Saturday no mweri 10 mweri 10 na andũ nĩmarona screen-inĩ. Ona mũthenya andũ nĩmakĩmenya marĩtwa makwa njĩtwo Benson Kiarie. Na we ĩno rĩu rĩ ndamenya rĩu niĩ njũkire gũkũ nĩwakĩmenya ndĩgĩũkire mũbango-inĩ wa gũkĩ njia. Rĩu ndagĩkũkora. Rĩu mũthĩ ndũkĩrĩ mũgeni wakwa. Niĩ rĩu ndĩ guest. Na ũgĩthire CEO wa gũkũ Pacific Coast TV. So ngoroba ya 22 na igere my CEO mũthĩ nĩaranjĩtire atĩ the attend graduation. Na rĩu tondũ nĩndagũkora rĩ ndirakĩenda ũkĩrĩa thikĩrĩria ũkĩmere ũhoro ũyũ na nĩma atĩ mĩaka ĩrĩ gĩthira ũgĩka certificate kũu wagwĩta atĩa Fulbright Theological Seminary na kũrĩa Record. Na rĩu graduation ya Saturday ndakiuga atĩrĩrĩ handũ hangĩ ndeto njega itikiragwo nacio ndagĩkira nacio ndĩrĩkĩrĩo wiki atĩa na nĩ njũĩ degree nĩ yaku no mũhaka kohe kanyamũ gaitũ gako kũhũra. Twĩkĩte ũguo twarĩkia graduation mũthenya ũcio nĩtũrugĩire andũ as a school. But on Sunday nĩtũgacemania kũrĩa gospel outreach GOC harĩa thutha wa HMAT kũrĩa kwa Archbishop Bishop Isaac Degwa nĩkuo tũgacemania andũ ma celebrate ũguo. But my family nimetikirite on 24th gũka gwitũ koguo na tũthĩnjĩre andũ tondũ mũthuri ũyũ ũkũrũ-inĩ wake rĩ nĩetikĩra gũthoma na nĩaigĩrĩrwo thũmbi. Number 1 congratulations. Asante. Congratulations. You have inspired me. Ndamenya atĩ ũtarĩ ũrona kabaũ kau kandĩkĩtwo atĩ no school ahead thiĩ na mbere na gũthoma. Koguo niĩ ndĩ haha gũkũ congratulate na rĩu ona gũgĩkwĩra nĩ wega ũgĩtĩria andũ ũguo wagĩtwĩra na nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma. You don't know how many you have inspired. Ona rĩu to andũ a generation itũ ona aya nini tondũ ndĩrona ciana by the way thikũ ici ciĩna ũtheo mũno wa gũthoma. Ũkona mũndũ eka mamĩtaga 12th grade atĩ ndo nĩ graduate rĩ we na diploma ya high school agatigĩra gĩthomo hau ta twĩre atĩrĩrĩ degree ĩno ũrekire rĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ. Nĩndakĩigua nĩ Fulbright Theological College rĩu ũrathomaga kĩ? Theology and biblical counseling. I want to be a professional counselor. Wow. But a biblical counselor. But mũngĩkĩgwa nĩ mũkũnyamũra ta mũtungatĩri rĩ tondũ ndĩragĩthomithagio maandĩko. Wow. Koguo rĩ na wĩra no imenya maandĩko maugaga atĩa atĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti nĩ wanini. The field is ripe but the harvesters are few or workers. Na rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ tũhoe Ngai ũrĩa ũheanaga magetha nĩgetha atũme aruti a wĩra. Rĩu nĩwakĩona nĩwakĩonekana. Koguo na wĩra ũyũ nĩ mũnene tondũ ona thĩinĩ wa area ĩno ya counseling nĩma nĩ ĩrabatara andũ athomu tondũ nĩ tũkoragwo na counselors kana andũ matuaga mahote gwĩka counseling no matireka kũringana na ũmenyo from a point of knowledge. Koguo wakora mũndũ areka counseling na ndareka ũrĩa kwagĩrĩire.
koguo gukorwo na andu mathomeire biblical counseling. I think to the body of Christ undu ni mwega muno. Na niguo gukwira atiriri Reverend Magi, America ndungiuka wambie gutara andu uguo. You need to have a degree. Koguo ri ni ndirekire certificate last year. Yes. Point icio credit points icio kasira jumuishwo. Riu mwaka ndaguo ni graduate na associate degree nio equivalent na diploma kule gwitu. Then next year ni uguthie hau hangi. Next year ri gwikira kuma twathi vacation ile mweri wa kenda njoke ngathome niguo njike bachelor. Koguo no uguthie na mbere. No uguthie na mbere. Ndarike bachelor ri njike masters. Ngai ajiga moyo ri njike doctorate. Wow. Look at that. In theology and biblical counseling. Koguo ri na nĩ ndĩ invite andu othe na utira makania miaka ĩrĩa wĩnayo ukawingira kirathi na kule Fulbright Theological Seminary they have that open door ona matirona miaka na nirihagio raithi muno na the school is accredited. Wow. Riu undu ucio ndukire mwega muno nie ni ndakena muno ndatuika very inspired na nijue even the younger generation nimegutuika inspired and it is not too early ona mundu gwika biblical theology and biblical counseling. Even the young people, the youth can do it. Koguo ni undu mwega muno atumia athuri tiga ikaraga hau gage ni thomire tiga babekire tondu rimwe tutindaga tukiuga maundu maingi no riu wina opportunity ukerutagira uthiaga thukuru ni nguonaga wi busy hindi ciothe mana live streaming na ni urutaga wira you are a CEO of your own business na riu ona guko kwa Pacific nguonaga wi very busy na ni nguonaga hindi ciothe ugitungata ngai kuria GOC you are the music director GOC githomo ri guthomaga ri mundu wa ngai. Okay, kuria Fulbright Theological Seminary tithia on Saturdays. Saturdays. On Saturdays. Not only hari kiria niguo graduate no mwako kinyie mathaa maria magiriire. So ni makoragwo matarite mathaa mau tino korotha mete mathaa maria wagiru guthoma course fulani nituthoma counseling psychology gutaura Bible gutaura na kejuge na gwika academic paper like now for this associate degree I have done 2 academic paper emone a discipleship na emone a riri culture shock area yitagwo ni andu okay diversity and inclusivity culture shock in workplace taru toka America ni twanyitirwo ni culture shock so I have done an academic paper took academic papers ko dira graduate for oguo eno ti degree ya guthukio ti ya githukio asa ti ya guthukio na ti honorary this is not a honorary degree cio igwa cietagwo honorary nicio cia githukio ni tondu icio iheanagwo on hendo wikire community oguo recognition no ino ni githomo ugaikara thikirathi ugathoma no geka kigerio ugeka research like now I have done 2 research papers. Wow, congratulations. Anyway, ni wega muno ndu agukitu invite tacokera ringi ndaigua ta wega coming Saturday romanire okay riu Saturday niguo kimweri 10 coming Saturday tuna graduation Korea recruit na college itu itagwo Fulbright Theological Seminary. So we have a graduation ceremony. I don't know mamenya njeta Benson Kiarie no andu ingi manjo Kiarie prestige koguo degree ni ri thobe ni ri ekandiko Benson Kiarie na ni tugakorwo Sunday yo ikaromena ikambia thaa 3 andu makorwo maikarite thi Sunday ri ni tugacemania kuria Gospel Outreach Church kuria kanitha-ini haria thutha wa Hmat twacemania kuu ri kwarike kuhunjio ri
tuyoga slot ge celebrate na nä tågakorwo na monita njä akiuga å kawone å rä a ngai ekete å nä guo ngai ekaga na mwago atia na må bango no agakorwo kå njä ra ngai ena må bango mwega kä igå rå wa må tå rä re wakwa rä u tå coke rä u rä na yuthi kawakä riganä rwo na yuthi ä no yaku å bundithagia nä å rutä te wä ra må nene må ndäraiguire atä thikå ici å cokanä rä irie yuthi yothe ya GOC na young people arĩa marenda kwĩruta kũhũra keyboard because as the music director no mwaka tũ groom na tũharĩrie kĩ ayuthi mũno nĩ mararuta wĩra mwega Ngai akũrathime na 24th yes 24th o mweri ũyũ rĩu nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya 24th na ndio okorwo ndũrĩ busy rĩ tondũ nĩ njũ ndũrĩ wathiĩ gwakwa tondũ ũkorwo gũkũ Pacific Towers studio nĩ gũkũhe address rĩu kũu mũciĩ nĩkuo tũgathiĩ gũcemania nĩguo ũkĩmenye tũgĩke atĩa na nĩ ngũiguĩte ũhoro wa kabũri 24th nĩ ngaragũra mbũri gũgĩkinyĩria nginya King James hau mwena ũcio hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩndakena ũcio ndaceragĩrwo nĩngũmwĩra hena kabũri handũ ũtũraga wĩtaga andũ gũkũ gwaku we handũ twetwo ũguo mweri 24th nĩ tũgagĩũka gũgũ-celebrate hamwe rĩu na family yaku ĩno na getha na tũkĩmenye family no nĩ tũĩ mũtumia na nĩ cheerleader kũrĩa GOC na nĩ ngenete mũno inyuĩ nĩ mũraruta wĩra mwega Ngai wa mwaka kũrathime na gwĩke wega nĩ thengiũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri kanda ĩno ya Jehova nĩ mwega ndĩ mũkenu gũkorwo na degree ya America nĩma tondũ twokire tũkĩũrĩra mathaa-inĩ tũkĩũrĩra maũndũ na these are some of the opportunities twaragia ũhoro wacio koguo na no ndĩra extend invitation it's affordable tũkĩhingũra semester ĩno ĩngĩ tũrahingũra nĩ ngũ-invite andũ na ndũ no mani inbox na no manyone kando kana no moke kũrĩa Recruit Trinity Baptist Church address inĩ yo njĩkĩrĩte hau hena address hau screen nĩ 8421 Miado Road Southwest Lakewood Washington USA nĩweyo no moke majoini mathome nĩguo andũ aingĩ me kũu andũ tũĩ na it's an inspiration o rĩngĩ atĩ ona andũ makĩrutaga mawĩra mararuta nĩ wega ũgatake time relax handũ onawe ũgagĩthoma na nĩ magĩthomo gĩtikinyaga mũico ona hota gũkorwo ũrĩ o gũkũ wĩna bachelor yaku wekĩte ona kiuma Kenya ya maũndũ tofauti ũkawongongerere kaũndũ kangĩ na ndũkagũgĩtuĩka atĩ we matukũ maku gũkũ mathira oro ũguo ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩa yongerera no gwaka makoroba kũrĩa Jamhuri na kũgũra mĩgũnda na gũgĩthomithia ciana maũndũ mangĩ maingĩ mega twĩkaga ona ithuĩ enyewe ĩno ĩtagwo self improvement na validation na capacity building no mwĩcirĩrie wakwa alafu nĩ rĩrĩ alafu ngwĩre privilege ĩngĩ ngoretwo nayo icera rĩakwa rĩu ngĩrora thikũ ici ndĩracera doctors maprofesa reke ndĩmwĩre mũthike no we ndũrona gũkũ Pacific Towers kũihũrĩte gaũni ndĩraciona icurĩtio kũrĩa na ngũbia rĩu terĩa nĩ yaũ ndona wĩta wĩna ciĩgano ndagĩtarĩ ũcio wahĩtũka harĩa nĩwe vice chancellor witũ eta Dr. Githuku nĩwe ũkũndeheire indo iria ũcio wakora reception cigũkũ icio ciagũgĩagĩne gũkagĩkĩra mũthenya ũcio eta yarĩ biũ mũndũ wa Ngai niĩ ndakena nĩ ũkũnjĩthikĩria interrupt show yaku ya Faraja Ngai akũrathime congratulations once again na kũu twĩkuo mũno nĩguo asante sasa God bless bye bye bye